Thini wa ihenya rĩa kilomita 41 mwena wa Rume, ateng'eri momĩrĩirie Riũa Iruru hamwe na ũcindani mũnene, na thutha-inĩ Amos Kiprotich aiyũkia ũhotani akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 3 na sekondi 7 aumĩtwo thutha nĩ mũrunawe kuma kambĩ ya Keringet Vincent Owet ũrĩa ũrĩkĩtie thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 3 na sekondi 16. Nakuo mwena-inĩ wa airĩtu, Evelyn Chirchir ahotanĩte thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 12 na sekondi 28 aumĩtwo thutha hakuhĩ nĩ Jacqueline Chepng'eno ũrĩa ũrĩkĩtie arĩ wa kerĩ. Imekuwa tactical dogo, bidii, Mungu saa yote tu. Changamoto ni marathon, ukikanyaga ina slipa. Kukua position 2 lakini sikutarajia hata nikuwa hapo. Ni vile tulikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu. Sasa nikakuja kung'ang'ana, akanilemea tu, ningepepa akanilemea hapa tu kwa mita 300 ya mwisho. Lakini nimeshukuru tu Mungu amenipea hii chance ya position 2. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Course ilikuwa sawa tu. Tunashukuru sana kwa organizers ya Iris. Wameorganize vizuri sana. Akiaria thutha wa mbĩtĩka ici, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte muoroto wacio nĩ gũteithĩrĩria kũhunjia bata wa kũgitĩra iria rĩa Olborosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Lucy Moita. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũke gũteng'era mahenya mũthenya wa ũmũthĩ, no twende iria rĩrĩ rĩtagwo Lake Olborosat. Nire iria rĩa kĩpekee thĩinĩ wa East Africa rĩa Highland Lake nĩrĩkoretwo na ũgwati wa kwenda kũũma kana gũthira. Ũguo ta andũ a Nyandarua tũnyitanĩire na Kenya yothe nĩtũrenda gũ-conserve iria rĩrĩ, na nĩkĩo thimu itũ ũmũthĩ ya second edition marathon Human Sport Tourism and Conservation. Nina conservation of endangered species, kwĩna grey crown cranes, tondũ kwĩna habitat ya ndege ya nyoni ĩyo, na nĩ iria rĩkuĩte ona hippo nyingĩ mũno. Iria rĩrĩ na hippo hakuhĩ 500. Mugĩte gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi mwena ũyũ, kuona nĩ kĩrĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka iria cikaraga gũkũ, na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri kũrĩgitĩra. Muoroto wa mahenya maya nĩ kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Olborosat, na kũringana na thirikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũgitĩra ona nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Ngiriboti ya Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Olborosat, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.